Kiumia kimwe tu thutha wa kuhagũrwo nĩ mbunge ya Nairobi, mathĩna ma spika mũhagũre Beatrice Elachi matigũthiraga matĩra thengia igoti kũrũgamia kwa ihinda kuhagũrwo gwake. Thutha wa gũkunyĩrwo oima ofici-inĩ, gĩcunjĩ kĩa ma-MCA marĩa mamũhagũrire gĩtuthũrire gĩcanjama ofici-inĩ yake makĩenda kũmũrutũrũra kĩa hinya. The Supreme Court is very explicit. No court should inject the assemblies from executing their mandate. And this is what the court is, this order is saying. This is what this order is saying. Gutharikira kwa wabici ya spika gutigire aruti a wĩra amwe na kĩmako, no maobitha borithi nĩ mahanyũkire kũharangania igeria rĩa mbere rĩa gũkinyĩra spika na tear gas. Igeri-inĩ rĩa kerĩ mahobanĩria ofici ĩyo matongoretio nĩ MCA wa gũthukio Mary Njambi na ma-MCA matonya nginyagia ofici-inĩ ya spika kũrĩa moigire atĩ matikuma nginya Elachi ainũke. Elachi ũrĩ ihinda-inĩ rĩu kuonekanaga akĩgũagũa na kũregeria mũrũgamo wake wa nahau kabere atĩ ndekuma ofici-inĩ, harerĩkana ambire kwĩhitha kĩoro nginyagia rĩrĩa mũnene wa ceceni ya borithi ya Central ahorohirie maũndũ. Ma-MCA mahagũrire Elachi makiuga atĩ nĩ mungumania athutũkanagia aruti a wĩra mbunge-inĩ ĩyo, ũndũ ũmwe na gũkorwo arĩ mwĩtĩi thitango iria areganĩte nacio. Nadhani hatujataja makosa. Tumesema matumizi mabaya ya mamlaka ambayo imesababisha pesa ya umma kutumika vibaya. Tumesema grounds kama kukosa kuwa kiongozi ama kuongoza bunge la county vile inavyotakikana. Tumesema maneno ya conflict of interest ambapo tunaona amejaribu kuinterfere na procurement process. Ndio maana watu wake wa karibu wapate tenda ambazo ziko kwa hii county na kuandamine ama kuenda chini kinyume na matakwa ya County Assembly Service Board. And I didn't even sanction. It is when I'm going and I tell them, and the papers are there. You go to iNominate, you'll find my documents of health. They are there with reasons. And I don't think I need to talk about that. Leave my job! Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Members!